Tariki 16 mweri wa 6 mwaka-inĩ wa 1976 makiri ma ciana bũrũri-inĩ wa South Africa nĩ ciĩyumĩririe mũciĩ-inĩ wa Soweto na kũrũrũngana ikĩenda mwana wa Afrika ihoto ciake igathingatithio, na mamwe ma maũndũ marĩa ciana icio ciahinyagĩrĩria nĩ mwana agathomithio na rũthiomi rũrĩa arataũkwo. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno andũ makĩria ya 100 nĩ moragirwo na angĩ magĩtigwo na nguraro, na nĩkĩo thutha wa mĩaka 20 mũthĩ ũyũ wa kũririkana mwana wa Afrika wagathĩkirwo. To say that even though the government has done more than enough in protecting us, in caring for us and loving us, some parents in some homes still think that their children are a mistake, that their children are a curse, and therefore, instead of calling the places home, we call them hell. Nona mũthĩ ũyũ ũkĩririkanagwo kũrĩ o maũndũ maratũnga mwana ũyũ o mũthenya marĩa marahĩngĩca mũtũrĩre wake na njĩra ya kumwo ihoto ciake ta kũnyamario kĩa hinya, kũruithio, gũkua mĩrigo ya mĩtũrĩre ta ũreri wa ciana, na ica ikuhĩ ciana kũhũrwo na gũtigwo na nguraro nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩiguĩka ona gũkũ bũrũri-inĩ. And one issue that is emerging is the progress of costing the children's bill. And I think peers, all the sectors are submitting their findings and costings. And this is something we need to fast track so that as soon as the bill is enacted, we should be able to table before the National Treasury the overall budget of implementing this new act. Institutionalize November as a month when all the courts in the country can concentrate on children matters and reduce the backlog of cases. Of course, this can be done during the year, but that month was set aside so that all courts can concentrate on reducing backlog of children matters. Mũthĩ ũyũ ũkĩririkanagwo gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ nĩ ũririkanĩtio atĩ noguo ũngĩgitĩra mwana, na rĩrĩa maũndũ maya maramũtũnga akoragwo akiumwo kĩhoto gĩake. Hopefully that for each of the issues the children have raised, hatutakuwa tuna speech, lakini concrete response ya kuonyesha watoto kwamba tunawasikiza, na sio tu kuwasikiza, lakini yale ambao wanasema ni ya muhimu na tunawatendea wanavyouliza. Na ndio sababu tunasherehekea siku hii. And anyone who undermines children's rights and welfare, we as a ministry will pursue with all our abilities to ensure our Kenyan children are safe and secure. Rĩrĩa aciari mataraiguana na kũgĩa na njokanĩrio mbere ya ciana, nĩ ũngĩ wa maũndũ marĩa marahĩngĩca ciana na kwaga gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũguo onao aciari magathingatwo kũnyita itemi rĩao harĩ gũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ akũra agĩtĩagĩra mũtũrĩre wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.